Na ngarigwo nĩ wĩra ũrĩa ingĩruta ingĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na gũkũ nyuaga ũcũrũ ngainũka ngĩteithagia, ngera Ngai tũria wa rũingĩ mĩaka mĩingĩ, tondũ nĩ atũrutire kũndũ kũnene mũno. Kuma twatharĩrio tũtũraga maratathi-inĩ, ti niĩ nyiki, no tũrahũrĩirwo nyũmba ĩrĩa mũndũ aikaraga. Rĩu ũngĩkora mũndũ aikaire no ũkorire nyitanĩirie atĩa. Ngai amũrathime ciana cia Ngai. Niĩ njĩtagwo Monica Waithĩra, na ndirĩ maitũ na ndirĩ mũrũ wa baba kana mũrũ wa maitũ, no ciana ciakwa iria ndigĩirio nĩ Ngai ndĩ nacio hamwe na inyuĩ. Rĩu nĩ ngenaga ndoka gũkũ ndona andũ maiyũrĩte ũguo rĩ, ngona ndĩ na andũ aitũ. Na mũrathimwo mũno, na mũkĩhoya mũririkane Monica Waithĩra, tondũ ndakĩrĩ ũcũwe na ndarĩ nyina. Rathimwoi. Haleluya. Jesu wakwa humbĩra njikare ndĩiguĩte. Jesu wakwa humbĩra njikare ndĩ humbĩra kanitha ũyũ ũikare wĩiguĩte. Jesu wakwa humbĩra njikare ndĩ. Haleluya. Kwa marĩtwa njĩtagwo Caroline Wanjikũ Wanyaga, nyumĩte Mathare. Niĩ ndokire gũkũ ma ndĩna thĩna mũingĩ, njagĩte thayũ, hinyĩrĩrĩkĩte, ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩrathiĩ, no nĩ ndaiguĩte he ndungata ya Ngai ĩtagwo Ndũra wa Warũingĩ. Rĩrĩa twokire twĩ gĩkundi kĩa Mathare tũkĩmũkaĩra tũrĩ athiriwa, agĩtwamũkĩra, agĩkira, agĩtwĩciria, akiuga nĩ wĩra ũrĩkũ tũngĩhota kũruta. Tũgĩkira tondũ twarĩ atukanĩre, tũtiamenyaga nĩ atĩa. O we mwenyewe akiuga nĩ ngũmwethera ũyũ, no mũhote gũtuma ciondo? Ĩĩ. Tũgĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩrwo tũgoka Monday. Twoka Jumatatũ tũgĩkora tũgũrĩirwo ndigi, tũkĩambĩrĩria gũtuma. Niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, arathime ndungata ĩyo ya Ngai, amĩongerere mĩaka, kĩrĩa gĩothe arabatara he Mwathani amuongerere. Amen. Mũrĩega kanitha? Niĩ njĩtagwo Jane Njeri na nyumĩte Mathare na Nyakĩnyua ĩno. Twokire gũkũ twĩhumbĩte nguo cia Nyakĩnyua na tũgĩcoka mũciĩ ikĩiywo. Rĩu nĩ tũkoragwo tũkeneire ndũra nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ. Ndwĩciragia warĩa irio we no gũkoma ũkomaga. Makofi. Anafurahia vile Mungu ametenda. Alikuja hapa bila makao na saa hii tu akikula tu analala, hana stress. Wega kanitha. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wanjirũ wa Kĩrango, na nĩ ngũcokia ngatho, ngĩcokerie ene gũkũ, ngĩcokeria andũ ra rũingĩ, nĩ tondũ mahinda marĩa twatharĩirio niĩ ngĩũra maitho, ngĩremwo nĩ gũthiĩ. Ona mũngĩrora magũrũ ũrĩa mahana no mũmenye ndarĩ mũhatĩrĩrie nĩ ihoru. No rĩrĩa twokire gũkũ tũgĩkaĩra ndungata ĩno ya Ngai, na nĩ yatũiguire. Kanitha ũyũ ũkũre, ũingĩhe andũ, aruti a wĩra maingĩhe, mendane, na ciana cia ndũrao iria ingĩ ciare makĩarahũkaga, nĩ tondũ ithuĩ twakomaga. Wakoma ũguo korwo nĩ toro, ũgokĩra na no ũraigua heho na no ũraurĩrwo, ũgokĩra ũgaikara ũgeci ũkaigua ta ũkũgũrũka, tondũ gwatuka gũtaurĩte, ũkoria Ngai nĩ kwaura ĩ tũkũ ũguo. Nĩ ndĩracokia ngatho, na reke ndĩmũinĩre oro rwĩmbo rũmwe tu, rũmwe, ciugo igĩrĩ. Haleluya, nĩngwenda nĩndĩ ngumbũra. Haleluya, nĩndĩ ngumbũra. Haleluya, ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Haleluya, ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Haleluya, ndutĩte kũnene. Haleluya, ndutĩte kũnene. Haleluya, kĩnyoni gacĩra. Haleluya, gagũka gacĩra. Haleluya, Ngai amũrathime. nĩarathime. Haleluya nĩarathime ndũra. Haleluya na gũciara gwake. Haleluya na bamĩrĩ yake. Ndikũina rĩngĩ, ndirahota kũina. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyendera Jesũ. Nĩ anjĩkĩte maũndũ manene kuma rĩrĩa ndaingĩrire kanitha ũyũ, ndikoragwo na stress ona hanini. Ningĩ ndungata ya Ngai, rĩrĩa arĩirio nĩ Ngai ũrĩa angĩtũteithia, nĩ atwĩrire atĩ harĩ ũndũ Ngai amwarĩirie, agĩtũria kana no tũhote gũtuma ciondo. Tũkĩmwĩra no tũhote gũtuma, no gũka tũkire mũthenya ũrĩa atwĩrire na agĩtũgũrĩra ndigi na tũkĩanjia gũtuma ciondo icio. Ona nĩ mũcionaga arĩa angĩ mokaga gũkũ nĩ macionaga ikĩendio haha, nĩ ithuĩ tũtumaga ithuĩ mũrona haha. Na Ngai nĩ mwega, nĩ tũmũcokagĩria ngatho. Arathime apostle mũno na muongerere matukũ maingĩ gwata bamĩrĩ yake ona bamĩrĩ yao, nĩ tondũ ti andũ aingĩ mangĩririkana atumia ta aya akũrũ ona me ndungata. No rĩu ũyũ nĩ erutĩire igũrũ rĩgiĩ Ngai gũtũririkana ithuĩ tũrĩ atumia akũrũ, na tũtihũtaga kana tũkanyota, nĩ tũiguaga tũiganĩire tondũ nĩ atũririkanaga maũndũ-inĩ mothe. Koguo Ngai amũrathime na acoke arathime ona aruti ake a wĩra arĩa makoragwo makĩmũteithia ũtungata wa gũkũ, onao matitũrekagĩrĩria kana arĩ kuo kana ndarĩ kuo, matũnyitagĩrĩra othe nginya anake nginya airĩtu. Koguo Ngai amarathime onao na mĩciĩ yao amaririkane, na arĩa matarĩ mĩciĩ Ngai aromahe anake ona airĩtu, Ngai aromaririkana nĩ matũtungatagĩra, marathimwo. Amen. Njĩtagwo nyina wa Joyce kana Faith wa Njirũ. Ngai agocwo. Ngai agocwo rĩngĩ kanitha. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Rosemary Mũthoni Macaria, na nĩ ngeneire tondũ marĩtwa macio nĩ ma gũkũ thĩ, no nĩ nyendaga ngagĩa na rĩtwa igũrũ. Ndarũgama haha, atumia ũrona twambĩrĩirie gũtuma ciondo tũtarĩ riri, ndĩ ũmwe wao. Niĩ ndakoragwo na pressure yokaga 252 na rĩu nĩ zero. Rĩu nĩ zero. Nĩ ngekenaga tondũ wĩra ũrĩa ndutaga gũkũ na wa kwaranĩria na atumia aya, kĩondo kĩngĩthũka thiaga ngaheha mũndũ ngamwĩra haha ti hega, ti kuga ndĩ mwarimũ wao, no nĩ nyendaga kũmarũnga kana tũgaikarania, na ti atĩ ndirĩ mũkũrũ, ndĩ mũkũrũ. Na nĩ tũkenaga tondũ tũtingĩenda kũruta wĩra mũru, ti kwĩgoca ndegoca, o nĩ moĩ wĩra wakwa. Na nĩ ngenaga kwĩ mwarimũ na gũtarĩ, nĩ tũhotaga kũruta wĩra, na rĩrĩa kanitha ĩtekuo no tũrutaga wĩra. Koguo andũ arĩa othe moĩ gũtuma kĩondo, ndamũhoya mũke tũtume, tũticagũraga. Mbora nĩ ũkorwo ũĩ gũtuma ũndũ ũtekũhĩtia. Rĩu niĩ nĩ ngenete na ngakenera ndungata ĩno ya Ngai nĩ ũndũ wa ũiga ũrĩa aigĩte. Atwĩrire Ngai amwarĩirie akĩmwĩra nĩ gwĩ ciana nyingĩ ekũmũhe, nake akĩona ciana nĩ ithuĩ. Amen. Ngai amũrathime maũndĩre rũĩ rwega biũ, tũcoke tũikare hau ithuothe. Reke tũkĩre. Simama kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili kwa jina la Yesu Kristo. Simama tu kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili kwa jina la Yesu Kristo. Maana tunamshukuru Mungu kwa sababu baba yetu amefika. Haleluya. Inua tu mikono yako juu namna hiyo, inua tu mikono yako juu. Kuna wimbo ambaye inaimba hii ya kwamba umbali ambao tumefika ni kwa neema yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haijawa rahisi. Kuja hapa wewe, kuja hapa. Shika microphone. Nataka tuimbe hiyo wimbo ya kwamba ijakuwa rahisi sisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetufikisha. Amen. Haya, papa weka hiyo vyombo vizuri. Haya, weka mikono yako juu. Ora roye namna hiyo tu. Haleluya. Pole pole tu kwa Yesu. Haleluya. Twende. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 mkono wa Mungu. Umenibeba, oh, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 oh, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, sema umenibeba, oh, umenibeba, oh, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, oh, umekubeba wewe, oh, umekubeba, oh, ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Haya, weka mikono yako namna hii. Umekubeba mkono wa Mungu, umekubeba, umenibeba, umenibeba, oh, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, oh, umekubeba, umenibeba, oh, umenibeba. Haijawa rahisi tufike hapa, ni mkono wa Bwana umetubeba. Haijawa rahisi tufike hapa, ni mkono wa Mungu. Sema umenibeba, oh, umetubeba. Sisi wote tufanye namna hii. Umenibeba, oh, ni mkono wa Mungu. Oh, umenibeba, oh, umenibeba, oh, umenibeba, oh, Ni mkono wa Mungu. umenibeba. Umenibeba. Mpe Yesu sadaka mzuri wakati Baba anapofika, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Habari zenu. Sasa hata kama umechoka, si useme mzuri tu. Muriega. Muriega rĩngĩ. Ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mwĩnake hakuhĩ nawe, ũmũgeithie tu. Ũmwĩre nĩ ngwendete. Ũmwĩre nĩ ngwendete. Geithia mũndũ. Geithia ũcio ũngĩ. Ona ũcio ũngĩ. Amen. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũgakorwo magana-inĩ ma mĩaka. Amen. Gĩikare ithe rĩu. Ngai amũrathime. Thank you. Cũcũ Rhoda, ũrĩ kuo? Ũrĩ kuo? Good, nĩ ndakuona. Andũ na ũru. Asante sana. Good. Mũtikĩrathimwo. Rĩu nĩ ngwenda andũ makire. Ki. Movement isimame kidogo. Tafadhali ushers. Wewe atumia muikare thĩ rĩu. Any other movement isimame kidogo. Kindly, any other movement, biashara zingine ziachwe kabisa kabisa kabisa. Asha, nikikuta kuna kitu kinaenda karibu na wewe na umeshindwa kusimamisha, unajua tu nitakasirika. Na unajua makasiriko yangu ni kama ya Jehova. Ndĩrona kwĩna akorino aingĩ mũno. Mũrĩega akorino? Akorino oyai moko na igũrũ. Akorino, akori, akorino, akorino. Oyai moko na igũrũ. Akorino oyai moko na igũrũ. Thank you. Ngai amũrathime mũno ona nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Andũ arĩa matarĩ akũrinũ ya imoko na igũrũ. Eh, good. Atũrenda rwĩmbo rũmwe rũrĩkũ toka ũtwĩre. Rwa kũrinũ. Ũka. Eh? Rwĩmbo rũmwe rwa kũrinũ. Rũinagwo atĩa? Ngai wa Iburahĩmu nĩkĩ atwĩkire? Mwathani agocwo. Mũrĩega na mwathani. Ndamũgeithia mũno. Nĩ ndaigua ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa ndungata ĩno ya Ngai. Nĩ tondũ nĩ atũgomanĩtie tũigue ciugo njega cia mwathani nĩgetha itũtũrie muoyo. Akũrinũ othe arĩa mekũmenya rwĩmbo rũrĩa tũraina moke tũinĩre Ngai nĩgetha Ngai witũ. Reke mainĩre o hau marĩ. Waina. Ngai wa Iburahĩmu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wahandire rũciothe ciete mathana nario itemenge nacio nũre magũkũma ĩ baba ngũra cia athuri na cia atumia kĩaiuke twatare nguo. Haya, tũũrĩa o. Amba ũtige, amba ũtige. Rũgama ũguo. Haya, twanjie. Tũgĩkũrinũ, tũthiĩ gĩkũrinũ. Ũguo. Na hinya. Gĩkũrinũ. Kama hautapiga makofi nitakufukuza. Twende. Wako nione upigi makofi utatoka nje saa hii. Haya, twende. Baba ngũra cia athuri na cia atumia kĩaiuke twatare nguo na ruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima nĩ mawaganu manĩrĩrĩ makĩario thenja matiarĩtwo rĩakue arĩa maitĩrĩirie maguta no kĩthaĩtĩra wĩhumbĩte ũthingu no ti amwe matuĩtwo ita nĩ thũ ciaku ũthingu wa airĩtu no theru amwe no areri maigĩte nguo ũrĩa wamaira mahacithagia nene waku ndũrĩrĩ imatigĩte njamba ciana ithũkũ Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Jesu amũrathime. Amarĩtwa njĩtagwo Julia Wanjirũ wa mũthuri wĩtagwo Mugo. Wa mũthuri wĩtagwo Mugo. Ĩĩ, no nĩ arathire kwa mwathani. Eh, wa mũthuri Na mati nĩ mathire. Kamarĩ awa kamathire nĩkĩ? Eh? Mbona hii? Kamagĩthire nĩkĩ acio? Rĩu mathire ũguo atĩa? Mathire kwa mwathani? Magĩgũtiga? Ah, kaendire mathiĩ na ihenya. Mami witũ, wĩ mwega? Mwathani agocwo. Ndũkĩrũgame na igũrũ. Nĩ ndĩrona wĩna kara. Ũkoragwo wĩ ũ? Reverend Reverend Anastasia Nyambura. Reverend Anastasia Nyambura. Ũhunjagia kũ? Eh. I am retired. A retired general. Yeah. Thank you. Huruka. Ni retired general. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tu kila mtu atasikia Kikuyu. Yeah? Wale ambao hawawezi kusikia Kikuyu, inua mkono wako juu. Okay, hawa ni wa huko Wanyamulenge. Wanyamulenge wasimame juu. Wanyamulenge, kama wewe ni Nyamulenge simama juu. Kutoka DRC Congo. Habari zenu? Hebu nisalimie na Kinyamulenge. Maramuse. Na mimi nijibu aje? Eko. Sasa kaeni chini. Sasa nyinyi mvumilie tu, kwa sababu wale wanasikia Kikuyu ndio wengi kuwaliko. Mvumilie tu. Mimi nawapenda. Si ndio? Nawapenda sana. Ndio hata najua Kinyamulenge na Kikuyu ni moja. Si chumvi mnahitaje? Monyo. Sukari mnahitaje? Sukari. Sasa ni nini mnataka niongee lugha ingine, na hiyo ndio lugha ile nyote tunaelewana? Ama sukari na cumbĩ twĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Thĩti mũnyũ. Rĩu aya matikĩrĩ mũciĩ. Aya nĩ arĩa morire, aya mekire ũguo, aya mekire ũguo ĩ, kweha gũkũ rĩ, makiũra me gũkũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũthome ibuku rĩa Ngai, verse igĩrĩ tu. Na mukire ushers, please, if I see somebody making noise where you are, you are going to walk out in a very bad way. Na inyuĩ mũkire tu please, nĩ ndamũthaitha, mũhe ndagĩka ithano. Ndĩtiguo? Mũhe ndagĩka ithano, njarie tu kiugo kĩa Ngai, njoke ndĩmũrekererie, mwanjie kũnegena mũkĩrĩaga, tondũ nĩ mũkũrĩa gũkũ. Kana mwende kana mũtiende, no mũkũrĩa. Nĩ mwanyita? Mwende kana mũtiende, no mwĩke atĩa? Tondũ ndaigua mũtumia akiuga ndarenda kũrĩa. Wende kana ndwende, no wĩke atĩa? No ũkũrĩa. Nĩguo? Wĩtagwo atĩa? Unaitwa Gideon. Gideon, na mko na nani hapa? Mko na yeye? Nĩ gacũkũrũ? Nĩ gacũcũ. Getagwo gacũcũ. Kũrĩa gwa itũ tũgetaga tũcũcũ. Kũrĩa kwa ma wa Njirũ na kwa ma wa Ngũi. Kijana ũrĩ oku? Maica nĩ mega? Nĩ maragũtwarithia wega? Biũ. Thank you, Ngai akũrathime. Nilisema tuwekewe kũguũrĩrio 18. Kũguũrĩrio 18. Sijui ni kwa nini. Ama walienda likizo pia. Hebu sugumusa na hao. Thutha wa maũndũ macio nĩ kũguũrĩrio 18. Nĩwe ĩrĩa ĩ harĩa no mũthome mũndũ wĩ gũthoma. Ĩrauga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno, nayo thĩ ĩkĩarĩrio nĩ ũkengu. Ĩkĩarĩrwo nĩ kĩ? Ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengu wa mũraika ũcio. Thĩ ĩkĩ, hata wewe uko hapa ulipotea ukaenda wapi? Oh no. Ũyũ nĩ mũkanabu. Atĩ thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka oimĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno, nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengu wa kĩ? Nĩ igana moĩ gũthoma? Atumia akũrũ moĩ gũthoma? Tũthome harĩa tũrĩ hamwe rĩu. Nĩ ũgũkinyia maitho harĩa? Haya, twanjie. Thutha nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengu wake. Rĩu nĩho hau tũrĩ. Hau nĩ hakĩ? Tera ũcio mwĩ nake. Hau nĩho tũrĩ. Atĩ thĩ ĩno bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũkwarĩrwo nĩ ũkengu wa Ngai. Atĩ mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ namo ũmũthĩ ũyũ nĩ megũkinya mũico. Mĩnyamarĩko ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩgũkinya mũico. Mwathani agocwo. Kenya yaciarirwo rĩ? Kenya yaciarirwo rĩ? Rĩ tiguo twacokeirie wĩyathi witũ? Mũthenya ũrĩkũ? Ũmũthĩ nĩ twaciarwo rĩngĩ. Kenya ĩrĩa mũroĩtio rĩu ĩno, Kenya ĩrĩa mũroĩ kuma ũmũthĩ nĩ yacenjia, tondũ nĩ twaciarwo rĩngĩ, tondũ nĩ tũkũrũgamia bũrũri wĩna ma na kĩhoto, wĩna ũthamaki wa Ngai, wĩna ũhotani, Gũtikũgĩa mũndũ rĩngĩ ũkũnyarirĩka bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nĩkĩo nĩkĩo ndĩmwĩtire tondũ mũraika nĩ aharũrũkire. Mũraika nĩ ekire atĩa? Nĩ aharũrũkire ena ũkengu. Reke tũcokere rĩngĩ atĩ thutha wa maũndũ macio mũrathiagĩra. Hĩ, rĩu nĩ mũranyita gĩkũyũ gĩkĩ. Thutha wa maũndũ macio nitengenezee hapa nani. Thutha wa maũndũ macio, maũndũ macio mĩnyamarĩko ĩyo mũkoretwo nayo, mathĩna macio mũkoretwo mũkĩgerera, irumi icio mũtwarithĩrĩirio, kũnyararwo na kũmenwo, mwaumire gĩthaka-inĩ mũkĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ mũkomaga makotoni-inĩ, ũmũthĩ ũyũ mũrakoma mĩtaro, ũmũthĩ ũyũ mũrakoma hatirĩ mũndũ wĩ bata wanyu, tondũ mũtirĩ kanyamũ mũngiuma, tondũ mwĩna nguo itatherete nĩ mũranunga, tondũ mwĩna ngũngũni, tondũ mwĩna ndaa, tondũ mwĩna thuya. Gũtirĩ kũndũ mũngĩtwarwo happy out. Nĩkĩo ndauga tũmũthondekere ta mũkawa, ta rĩu mũikarĩte ũguo nĩguo itonga, ũguo nĩguo, ũguo no mũikarĩte nĩguo kwarutwo kũhiana thaa ici. Arĩa megũthiĩ State House, arĩa megũthiĩ kũ? Gũthiĩ kũrĩa mũkũrĩa irio njega kũmakĩra. Arĩa megũthiĩ kũrĩa, megũthiĩ kwara raini mena kandi magĩkagwo matharaũ kũrĩa. Nĩ wa gwĩka matharaũ gũkũ? Tondũ ũmũthĩ nĩguo tũrahiũkio thamaki. Ũmũthĩ nĩguo tũreka atĩa? Nĩguo tũrahiũkio thamaki. Tũcokie moko-inĩ, tũcokie kũrĩa wagĩrĩire, tũcokie kũrĩa wagĩrĩire, tũcokie kũrĩa wagĩrĩire. Tondũ thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika. Aya, thutha wa mathĩna macio mothe mũgereire rĩ, nĩ ndonire mũraika, na mũraika ũcio nĩ akinyire kũndũ kũrĩkũ? Agĩikũrũka aumĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno. Araika gataria, araika nĩa? Aya akĩrĩ wa araika, aya akĩrĩ wa araika. Na mwaharũrũka mwĩna ũhoti mũnene, mwoka mwĩna ũhoti mũnene. Muache ujinga ambao mnafanya hapo, ama mtoke mkwende. Give me my voice. Andũ ta aya mendagwo gwĩkwo atĩa? No na rĩu marenda kũndakaria nĩgetha ũthamaki ndũgoke. Ici akĩrĩ agent cia ngoma. Ici akĩrĩ agent cia ngoma. Rĩrĩa ũrĩa mũraika harũrũkĩte nĩguo marenda gũcokia mũraika. Karĩa rikiki. Joko nĩ thayũ. Thank you, thank you, thank you. Nĩ ndacokwo nĩ thayũ. Naigua thauti nĩ yacoka. Kwĩ ngoma cikũmagwo, kwĩ ngoma cigũthũkagĩrwo, na kwĩ ngoma cihũragwo njũgũma. Ici nĩ cia kũgũthũkĩrwo. Thiĩ kanitha ka India ũmenyere ngoma ikaragwo nake. Kwĩ ngoma ya kwarĩrio na mĩheehũ, we tũthiĩ, na ĩgathiĩ. Na kwĩ ngoma no nginya ũmĩgũthũkĩre nĩgetha ĩthiĩ. Na kwĩ ngoma ya njũgũma ũkaringa mũndũ ta rĩu aya ngĩkĩmahũra rĩu mangĩhĩtia rĩngĩ, ndakĩmenya ti ngoma ya mĩheehũ na ti ngoma ya gũthũgũthũkĩrwo, nĩ ngoma ya kĩ? Ũkaringa ta kĩndũ gĩgũkuoria. Na Jesu agakorwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mami witũ arĩ wa kanitha ka Indi. Mwathani agocwo. Ni gatarĩ guo. Nĩ mũtumia arĩ mau mau. Mũtumia mohetwo na maitũ kamĩtĩ. Mohirwo mĩaka mũgwanja. Na ndohirwo nĩ kũruga ũcũrũ. Ohirwo nĩ ũndũ wa kũhihinya andũ. Ohirwo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Kũhihinya andũ. Na bado arĩ o muo. Na thĩ no ĩrathiĩ na kĩ? Na mbere, Mwathani agocwo. Kĩmenyi amenyaga gwĩka atĩa? Kĩmenyi amenyaga kĩ? Amenyaga gwĩka atĩa? Wa kũmenya amenyaga. Thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka. Mũtikĩhoere ngoma ĩno yume gũkũ. Ũyũ nĩ roho. Ũyũ ti mũndũ nĩ roho. Nipatie hai zote zipande vizuri. Mbona hizo microphone zingine zenu zilikuwa sawa? Mumetumwa na nani? Aya nĩ gũtũma matũmĩtwo kana tiguo? No mũraika no nginya harũke mende kana matiende. Kana tiguo? We baba, toka hapo. Wachie wa maru hapo. Kule ulilala sijui ni wapi. Leo kigongona iko juu sana, itakureject tu. Wamaru niinulie nini? Ha, easy. Mic hii iko wapi? Eh. Hai pande juu zote mbili. Upunguze bass kidogo. Eh ni ugu. Ndio igwa ni yoka. Kuri andu mararaga kundu ii. Agacoka agokira na kuguru guku ii. Makerĩanĩria ĩ na gĩkĩ nĩ kĩgongona nĩ marecia tũrĩ o kanitha gĩkĩ nĩ kĩgongona ĩ na kĩgongona nĩ kĩrĩaga mũndũ kana tiguo kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo-inĩ mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo ya mehia nĩ mũcukani. Haleluya. Mwathani agocwo. Atĩ agĩikũrũka aumĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengu mũnene mũno. Atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkwarĩrwo nĩ ũkengu. Ũmũthĩ ũyũ bũrũri wa Kenya nĩ twaũitia moko-inĩ ma arĩa maraũnyariraga ũke moko-inĩ ma ndungata cia Ngai. Atĩ ũmũthĩ ũyũ arĩa marahotomithĩtie kĩhoto kĩa mũndũ nĩ maharagana. Ũmũthĩ ũyũ arĩa maratũmire mũkome makotoni-inĩ nĩ maharagana. Ũmũthĩ ũyũ arĩa maratũmire makome maratathi-inĩ nĩ maharagana. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũragũtunyĩte kanyamũ gaku nĩ aharagana. Mũndũ ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũraragia njũru ciaku nĩ aharagana. Mũthĩ ũyũ mũndũ ũtarĩ watambũra mau mau nĩ aharagana. Ĩka ũguo, ĩka cabi ũguo, nĩ twahinga mũrango ũcio. Kenya ndĩkũnyarirwo rĩngĩ, nĩ twahinga kĩ? Thĩ ti ithuĩ twarĩ kuo na nĩ ithuĩ twĩ kuo. Kenya ĩno ti yaũ? Ti ya mũka ũrĩa mũgeni. Kenya ĩno ti ya mũka ũrĩa mũgeni. Kenya ĩno nĩ itũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugo ni mwege Gĩthwaĩri. Aiya, malikuwa manaenda makakuja. Verse 2. Nake aya, roho ni haruruka. Linaelikan. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, kamũriganĩirwo nĩ tũgũthomaga hamwe. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, nĩrĩguo Babuloni ĩtũũre rĩrĩa ĩnene rĩ. Thoma harĩa. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, nĩrĩgũguca Babuloni ĩtũũre rĩrĩa ĩrĩ nene nĩrĩgwĩte nĩrĩtuĩkĩte. Rũgama ũguo. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, nĩrĩgũu. Haya, ĩnĩ mũranyita haha. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, nĩrĩgũu. Haya, ĩthiĩ kana nĩ mũranyita, takirai, takirai tu ndĩmũtarĩrie kaũndũ haha. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga athamaki arĩa maratũthamakagĩra na ũũru rĩ, akiuga arĩa matũtunyire kĩhoto gitũ rĩ, ũthamaki wa Babuloni rĩ, bũrũri wa Babuloni nĩ mũgũu. Kemenyi amenyaga o ikĩheanagwo. Ĩ nake wakorigwo? Eh? Inyuĩ anga nĩ mwatuĩkire njaruo. Mũtimenyaga Gĩkũyũ. Ndindĩko ĩkĩ? Ĩ nayo kĩ? Nayo njigua ĩkĩ? Kĩmenyi amenyaga o ikĩheanagwo na wakũrigwo arigagwo gĩka atĩa. Rĩu harĩ mũndũ tũkũranwo nake gũkũ ũmũthĩ na harĩ mũndũ tũgũtwarana nake. Tia kũndora na maitho matha wakorwo nĩ ũteire raini nĩ ũteire raini. Atĩrĩ nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ itũũra rĩu rĩa Babiloni rĩ nĩ rĩgũu rĩrĩa inene rĩ nĩ rĩgwĩte nĩ rĩtuĩkĩte gĩikaro kĩa ndaimono na rĩgatuĩka gĩtũũro gĩa gũtharĩkĩrwo nĩ ngoma o yothe thũku rĩgatuĩka gĩtũũro kĩa nyoni ciothe iria irĩ thahu na irĩ na iria thũre. Mwathani agocwo. Tũraria ũhoro wa ũthamaki atĩ ũthamaki ũcio ũtuĩkĩte gĩtũũro gĩa kĩ kĩa ngoma iria njũru. Nĩkĩo mũraiguire nginya Ruto akiuga kwĩna ngoma njũru. Tũracoka tũrauma tũrathikĩrĩria tũramuona ũcio o gatũndũ atware ngoma kũu. Tũikaikaranĩte tũrona athũngũ acio o gatũndũ matware ngoma kũu. Ugai nĩ twarega. Nĩ twaregana na ũhoro ũcio. Rekei ndĩmwĩre nĩ twaheirwo cai wa 70 k 78 tũkĩhĩngĩcwo. Raundi ĩno tũtikũhĩngĩcwo. Oyai moko maigũ tuge ũngĩũrio ĩ nawe kana ndoya njuge niĩ ona manyitana ona meharĩria ituĩka rĩa Ngai no nginya rĩtonye Kenya. Revival no nginya ĩtonye Kenya. Ona makungia mawara mao Kenya no nginya ĩrekio. Ngoma iria citũnyarirĩte no nginya ithiĩ. Mĩbango yao no nginya ĩharagane na maharagane na rũruka rwao na maitĩke na rũruka rwao maitĩke na mathiĩ na mĩri ya mĩkongoe. Ndiĩ kana nĩ ndĩraria wega. Nĩ njũĩ mũkwendaga ndĩmwĩre twambate matu-inĩ twende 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 Sayuni twe. Niĩ ndirathiĩ Sayuni nginya bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩ sawa. Ndagĩthiĩ Sayuni rĩ ngũcoka njũrio nĩ wĩra ũrĩkũ waruta. Woka ta tũnengere kakandi gaku ka wĩra wĩkĩte atĩa na atĩa na atĩa. Rĩu niĩ ndiramba gũthiĩ. Inyuĩ akorwo nĩ mũramba gũthiĩ mwambe mwĩke atĩa. Gũkũ Ngai ambire kũhe wĩra wakuo rĩ nyambe ngacĩrithie. Ndigĩrĩre gũtirĩ mũthuri ũgũkorwo akĩrĩa thĩna. Ndigĩrĩre gũtirĩ mũtumia mũkũrũ ũkũrĩa thĩna. Ndigĩrĩre gũtirĩ mwanake wa Kenya ũkũrĩa thĩna. Ndigĩrĩre andũ othe nĩ marũgama ũrĩa kwagĩrĩire na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩarũgama. Rĩu hingo ĩyo twarũgamia maũndũ macio mothe nĩ mũkahe thabarĩ tũthiĩ na kũu. Nĩ mũkanjĩra kũrĩa gũthiagwo. Tondũ Bibilia ndĩrathomire ĩranjĩra kũrĩa kũu ũrĩa gũtirĩ. Kana nĩ kũrĩ? Mathayo 5 mũhari ithano nĩguo atĩa? Gũkena nĩ arĩa ahoreri tondũ nĩ makagaya thĩ. Ka kũrĩa kwĩna thĩ? Thĩ ĩkũ? Atĩ Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku wĩke atĩa? Ũke kũ? Wĩkagwo atĩa? O ta ũrĩa kũu gwĩkagwo atĩa? Na ũranjĩra tũthiĩ na kũu igũrũ tũgeke atĩa? Na nĩ twetie ũthamaki wa Ngai ũke. Igũrũ kwa Jesu nĩ tũgacemania kuo. Thiĩi mũcemanie mũrĩ aika. Niĩ ndirĩ na inyuĩ. Niĩ ndirĩ na inyuĩ. Jesu nĩ mũthamaki wa thayũ. Ndonire mũthamaki Jesu aharũrũka. Kana tiguo Biblia ĩrauga? Nake akĩharũrũka agĩũka gũkũ. Thondeka gũkũ nĩgetha tũgĩthiĩ na kũrĩa rĩ wambe ũkorwo ũthondekete kũndũ kũrĩkũ. Ĩyo tiga karwĩmbo gaka mũraina haha mũkauga njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo. Ta njũria atĩrĩ, gũkũ ndũrĩ nginya mburoti thĩ ĩno, kũrĩa igũrũ ũrathiĩ kũgaĩrwo kĩ? Na nginya gũkũ ndũrĩ kaburoti, ũrathiĩ kuga kĩ kũrĩa? Atĩ wakĩrwo nĩ wakwĩrire kũrĩa igũrũ kwĩ handũ kwĩna gakona, nĩ wakwĩrire kũrĩa igũrũ he handũ hakagĩrwo mĩkora. Mwathani agocwo. Njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra kũ ũregitĩra nĩ ũrakũrire kũrĩa igũrũ kwĩna riũa mathĩna me gũkũ mũhuro wa thĩ kũrĩa igũrũ gũtirĩ mathĩna ũrathiĩ kwĩgitĩra ndũĩ kũranai maũndũ ma ngai mũmenye ũthamaki wa ngai nĩguo ũyũ na no nginya twambe tũthondeke gũkũ tũgĩthiĩ na kũrĩa igũrũ tondũ nĩ tũkorio taranta ahe harĩ ũmwe waheirwo ithano ũrĩa ũngĩ akĩheo ithatũ ũrĩa ũngĩ akĩheo kĩ na ũrĩa ũngĩ ĩmwe rĩu yaku rĩ tondũ nĩ ũrenda gũthiĩ na kũ ũgũthiĩ gũtarĩria nĩkĩ wekire na ciaku yaku nĩ tworobu tworobu mĩaka ite wanu ũgũtũra mĩaka ĩngĩ ite wanu in the name of jesus mwathani agocwo kĩbendera kana ti kĩbendera ũyũ mwathani agocwo nĩ tũranyitana kweri ũmũthĩ tũkire o ta ũrĩa tuoire moko maigũ na igũrũ tuka ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ mũgĩ arabu magĩcoka gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene nyaga akĩhaicio akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona atĩ nĩ ndakũhe ũtuĩke wa kĩ wakorwo gĩkũyũ nĩ aheirwo bũrũri na akĩrwo ũtuĩke wa njiarwa ciaku rĩ ndagĩtigĩra bũrũri ũyũ ũranjĩra tũthiĩ nawe kũ niĩ tũtigũthiĩ nawe verse 3 verse 3 please quickly nĩ gũkorwo ndũrĩrĩ ciothe atĩ ndũrĩrĩ kĩ nĩ inyuĩte ndibei ĩrĩa ya maũndũ moru ya ũtharia wake atĩ nĩ inyuĩte kĩ ĩrĩa ya maũndũ marĩkũ ma gũcarĩrio nyũmba ma kũhũrwo ma kwaga gĩa kũrĩa ma kwaga kĩndũ ona kĩmwe nĩkĩo gũtarĩ na ciana cirahe aciari ao gĩtĩo nĩkĩo atumia aingĩ haha ngĩmũrora inyuothe mwĩ mĩindi cia kũrĩ- cia- cia kũrera twana twa twana twanyu kana goka gagaciara gagagũtigĩra mwana gagathiĩ ndũrĩ kĩbarũa ndũrĩ wĩra ndũrĩ ona kĩ no ng'aragu theri ũgacoka ũgathiĩ kwara raini kwa warũingĩ gũthiĩ kũhoya mũtu warũingĩ agoka agagwĩka matharau ũgathiĩ hau gwĩka atharĩki ũgekwo matharau mũteti agakũririkana o hingo rĩrĩa agakorwo akĩbatara kura yaku tarora gĩcambio na gĩconoko kĩu kĩnyararo kĩu na kwagĩrwo bata na kwaga gũtuo mũndũ nĩ kũrĩ gwakinya atĩ andũ- akũrũ aitũ nĩ magĩrwo gĩtĩo akũrũ aitũ arĩa matũire- ma- manyitĩrĩire kana mathingatĩte kĩrathimo gĩa ciana matirĩ gĩtĩo menakĩo atĩ kũrĩa ũrakoma ũrakoma gĩtanda haha na mwana waku wa mĩaka mĩrongo ĩtatũ nake akomete haha na nĩ wa mũndũrũme agacoka akarehe mũka hau we ũkomete harĩa na ũkomete haha mĩgiro ĩyo rĩ nĩ ũkamĩeheria kimwana gĩaku kĩa mũndũrũme kĩrauma hau nja gĩgeruta nguo gĩkanjia gwĩthamba tondũ mũtirĩ na babu na mwĩthambagĩra ũhumbĩrĩte mbathia agakwĩra mamu nipatilie hiyo sabuni nawe mamu tondũ kĩrĩ mwega nĩ wendete mwana waku rĩ ũgagĩthiĩ na kĩthabuni ũkamũtwarĩra ũkamũhumbũria ũguo ũkahumbũria nĩgetha ũmũnengererie ũkamuona njaga kana ti kana ndĩraria maheni nĩguo kũrĩ tũgacoka tũkiumĩrĩre kũ gĩtĩ kĩrĩkũ ngai nĩ ũragũtũmire tondũ arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũrakwĩrire ũtwarĩre mũrũguo thabuni babu ũmũguũragie wonage njaga yake nĩkĩ mũigagĩrĩra ngai igenyo niĩ ngai ũcio ndingĩmwenda ngai ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ na ndaranjĩra mahĩtia makwa na ndarahũra kĩboko tondũ nĩ ndahĩtia ũcio ti ngai ngai ũcio mũranyitanĩra wĩhia-inĩ ngai ũcio mũranyitanĩra gũikara ũrĩa ũrenda gũikara ũcio nĩ ngai kweri ngai nĩ wa kĩboko na ndarĩ aiga kĩboko thĩ twahĩtia ta bũrũri nĩ tũhũragwo kĩboko twahĩtio ta, ta, ta atumia nĩ tũhũragwo kĩboko twahĩtia ta anake nĩ tũhũragwo kĩboko rĩu angĩkorwo ngai ũyũ nĩ aikarĩra gĩtĩ na ndarakũcamũra kĩcamio rĩ ngai ũyũ karĩ ũrĩkũ ũcio nĩ ngai kweri icio nĩ ndaimono iria twathoma haha njũru iria citonyetwo na maroho moru marĩa matũnyariraga nĩkĩo mũrona mbembe itirakũra magetha tũtirĩ namo ciana citũ nĩ ciahuka Baba witũ arĩ wa ciana 20. Mwathani agocwo. Ithuĩ ciana ciake tũraciara kamwe kana twĩrĩ. Halo. Naguo ũcumarĩ wĩ haha. O mwanake arerwo ahikie atumia igana na atano nginya mũico nĩ atumia anana. No o mũtumia aciare twana tũnana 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 tũnana. O mũtumia eke atĩa? Aciare twana tũnana tũnana. No akĩgĩa na, no akĩgĩa na kĩ? No wĩna atumia atano maciare twana tũnana. Wĩna twana tũigana tũu? Nĩ twana 40. Twa mũthuri ũrĩkũ? Ũcio nĩ mũbango kana ti mũbango? Na twakĩgĩire kũ? Tondũ gĩtagwo mũgĩkũyũ mũgĩ kũrĩ ũyũ. Athuri, athuri arĩa megũkũ akũrũ toya moko na igũrũ. Athuri arĩa othe megũkũ akũrũ, ũrakorwo nĩ ũramenya wĩ mũthuri mũkũrũ, oya guoko na igũrũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwakĩgĩire kũ? Twakĩgire tondũ ta rĩu ta niĩ rĩ, mũtumia wakwa, ngĩte ciana 11. No mahĩtia na nĩ aretirwo ica ikuhĩ mwana mweri, ena mwaka ũmwe na mĩeri ĩtatũ kuma etwo. Na rĩu ithuĩ andũ aya ma matukũ-inĩ maya, matirĩ na mĩbango marakorwo menao ta ithuĩ, tondũ kũgĩa atumia aingĩ ndikuona nĩ mahĩtia, tondũ ta baba arĩ wa atumia acio atano. Atano. Na rĩu agĩa atumia atano rĩ, Na magaciara. Magaciara ciana. Makagĩa ciana Gwitũ nyingĩ. nĩ gĩcagi kĩgima. Kwanyu nĩ gĩcagi Na kĩgima. tũtirĩ kamũgũnda, kamũgũnda nĩ kanini. Nĩ kamũgũnda kanini. Andũ aya maretwo cumarĩ rĩ, magĩũka gũkũ nĩ marokĩte na mĩgũnda? Nĩ a ene mĩgũnda rĩu? Rĩtio mena mĩgũnda thaa ici. Rĩu ũragĩcoka kũnjĩra mũtirĩ na mĩgũnda rĩ, cumarĩ maraiyire kũ mũgũnda? Nĩ gũthondeka marathondekire mĩgũnda? Nĩ gũthondeka, nĩ gũtura maraturire mĩgũnda? Ĩrathondekagĩrwo factory? Mararamĩire, bũrũri ũraramĩire kũ? Nĩgetha mone kamũgũnda kao. Thĩ ti Gĩkũyũ thĩ ti inyuĩ mũramendeirie mĩgũnda? Nĩ ũndũ wa tamaa mũkoroko wa mbeca. Mbeca icio nĩ mũrarĩire nĩ irathire. Mbeca icio nĩcio ciratwarire ciana cianyu mocarĩ. Mbeca icio nĩcio ciratũmire ciana cianyu ciratuĩka maraya. Mbeca icio nĩcio ciratũmire ciana cianyu cirathiĩ ciranyitwo nĩ mĩkingo. Mbeca icio nĩcio ciratũmire ciana cianyu cikuĩre na gũkũ bara ta manyoni makuo. Rĩu nĩ worwo nĩ mũgũnda, nĩ worwo nĩ ciana. Ũcoke uge atĩrĩrĩ, atĩ hĩ, atĩ andũ acio rĩ, nĩ mokire ĩ, nĩ maratũikarĩra ĩ, nĩ maramũikarĩra na hakiri. Hakiri icio twarĩ nacio rĩ, ciathire kũ? Kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ mwĩ nakĩo? Nĩgetha mũthiĩ atĩ mũrũgame muge atĩrĩrĩ, atĩ Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ. Gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu na gĩtirĩ kĩgongona? Gũtirĩ ũthamaki wonekaga ũtarĩ kĩgongona. Mwathani agocwo. Athuri mũcoke boi-inĩ, mũmathe Ngai, mũtige ũkora. Tondũ matithiaga. Athuri a nginya ũngĩmwĩra anyite microphone ahoe ndangĩhota kũhoya, tondũ ndoĩ kwaranĩria na Ngai. Na athuri nĩo marũgamagia kĩgongona. Mũkũrinũ, he handũ ndĩrahĩtia? Cokererai Ngai na mũcokie kĩgongona kĩa athuri, nĩgetha atumia mone gwa gũcoka na ciana tuone gwa gũka, nĩgetha tũcokie Ngai witũ gĩtĩ-inĩ, tondũ ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Kana mũrauge gĩtĩ-inĩ? Gĩtĩ-inĩ kĩaũ? Nĩkĩo tũgwĩtwo gĩconoko. Mwathani agocwo. Nĩkĩo tũkũnyararwo, nĩkĩo tũkũmenwo, nĩkĩo tũkuonwo ta tũtarĩ na, tũtatarĩ andũ, tondũ tũtirĩ na njamba citũ. Anake arĩa maigagwo kĩrugo-inĩ makarerwo nĩgetha kũngĩkaumĩra ũgwati rĩ, anake acio makarũgama mekũ? Nĩ mĩrebi mĩtheri. Ũkoraga kĩmwanake kĩrathiĩ ũguo. Abu gĩũka kĩmwanake kĩa mĩaka 50 gĩũkage kwa nyina wa mĩaka 90. Mama, mam, mimi niko njaa. Hakuna chakula hapa kwa nyumba. Tayari mũrũme guo. Ara, ati hakuna chakula, tayari mũrũme guo. Mũiko mwatwarire kũrĩa twanduragwo wa mũgongo, ũkanũrwo ũngĩ, ũrĩa ũkanũrwo ũngĩ. Mũrega kũmanũra nĩkĩ? Kĩmũndũ gĩũka kĩgima gĩuga atĩ, gũtirĩ na irio gũkũ, tarĩ mũrũme guo. Kĩmũndũ kĩa mĩaka 50. Athuri mwetwĩkire ũguo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte athuri mũtwĩke ũguo? Mũratũnũhire nĩkĩ? Inyuĩ mwaregete kũnũhwo nĩ ababa wanyu nĩkĩ? Tondũ nĩ mwarerirwo wega na mũkĩgĩa na atumia acio na mũkĩrũgama wega. Ithuĩ mũratũnũhire nĩkĩ? Mũratũthũkĩirie generation itũ nĩkĩ athuri? Njokeriai athuri aya mwĩ gũkũ. Mũthĩ ngũmũcambũrĩra nginya mũikare wega. Nĩkĩ kĩratũmire mũtũnũhe? Nĩkĩ kĩratũmire mũtũnũhe? Athuri, nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Tigai kwĩnyita kanua. Ya? Nĩ makira tondũ nĩ matirĩ mũgambo. Athuri matitũirie mũgambo. Nĩ mahorerete ona matingĩaria ona mati tathikĩrĩria ũmwe ũrĩa ekuga ĩ mwatũnũhire nĩkĩ? Ah, thĩinĩ wanyu rĩ mwoigire mwana ndakahũrwo. Nũ augire? We nũ wakwĩrire? Tũgĩkwĩrĩra kũ? Nĩgetha mwana ũcio agĩe na thauti ya kuga mwana ndakahũrwo rĩ, arutire kũ thauti wĩ mũthuri? Njũgũma njega yumaga kũ? Mwana ũcio ũgwĩtĩkĩra gũgũkararia rĩ, ũgũkũng'ethera ũguo akwĩre ndikũhũrwo rĩ, mwana ũcio agĩire mĩtugo kũ? Mĩtugo yake nĩgetha kwaga kũmenya ũyũ nĩ baba na kũmenya ũyũ nĩ mami. Niĩ tũgĩkũra rĩ, tũronaga tũkĩũka ũguo mũbutĩti-inĩ, ũkona mũtumia mũkũrũ agĩũka ũguo ũkehũra gĩthaka ambe ahĩtũke. Kana tiguo gwahianaga? Ũkona mũthuri mũkũrũ agĩũka ũguo ũkegũtha gĩthaka-inĩ ambe ahĩtũke. Rĩu ũgĩrathiĩ ũkamwĩra mũcetoka na ũkaringa gĩthũri ũkagũithia mũthee akauga oi ũmeni ũkia. Nũ wahĩtirie? Nĩ ithuĩ ciana kana nĩ athuri aya? Yeah? Mamenya arĩa matwarire mũrĩa. Tondũ matigire kĩrĩra magĩthiĩ gũcaria ndogondogo. Magĩthiĩ irabu na ciana ciao. Magĩcoka makĩoya arĩ ao. Ũgakora ena mwarĩ kuo rĩ, ena mwarĩ rĩ, mwarĩ wake nĩwe menake rĩ, egũcoka kwĩre kĩ? He kĩndũ angĩkwĩra? Atumia, tũhoerei athuri aitũ. Nĩ mahĩtirie. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. Nĩguo? Ũguo tũtigũtinda tũkĩgethegena mũno, nĩ mahĩtĩtie na nĩ mahĩtĩtie. Nĩ tũgũgĩtũra hau? Nĩ atumia tuoye moko na igũrũ, twĩte Ngai, twarahũre mbegũ ya athuri ĩrĩa ĩkũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Tũrũgamie kĩgongona nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩtũrũĩrĩre. Tondũ gũtirĩ mbara tũngĩtoria tũtarĩ na kĩgongona. Gũtirĩ. Mũtikanahenio nĩ mũndũ. Mũtikanahenio nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Gũtirĩ mbara mũgatoria mũtarĩ na kĩ? Na gũtirĩ mbara mũgatoria mũtarĩ na mũbango wa Ngai. Ngai arĩ igũrũ nĩ ararĩra. Ngai arĩ igũrũ nĩ aretana. Aroria kwaga kuoneka andũ mangĩndũgamĩria kĩgongona. Kwaga kuoneka mũndũ ũngĩrũgama oye moko na igũrũ na niĩ nĩngũmũrathima. No kuoneke mũndũ ta Mutha, mũndũ ingĩhũthĩra. No kuoneke mũndũ ta Elijah ingĩhũthĩra. No kuoneke mũndũ ta Joshua ingĩhũthĩra. Eha mũndũ ũcio. Maitũrĩre itũ yahiana ta ya Sodomu na Gomora. Maica maitũ nĩ maharagana. Rĩu tũtirĩ nginya kana gakwa ingĩhe kĩrĩra hatirĩ, tondũ ndĩrageta baba na karĩa kangĩ ndĩrageta mamu. Gatiũĩ Gĩkũyũ, twaragia Gĩthwaĩri nyũmba. Ũrĩ wakora mũng'oria makĩaria na ithe Gĩthwaĩri? Maragia gĩkwao na maikaraga kũ? Maikaraga taũni. Nĩ matiragĩikara Nairobi kana maikaraga Murang'a ya Nairobi. No mwana ona ũngĩthiĩ Amerika, ndĩrarĩ Amerika mũthenya ũngĩ. Ona ũngĩthiĩ Amerika mũcumarĩ ndaragia Gĩthũngũ. Ndĩrarĩ Germany mũthenya ũngĩ, ona ndĩracemania na cumarĩ mararia Gĩthumarĩ. Inyuĩ gũkũ rĩ, nginya mũrũguo aroka, daddy, how are you daddy? Rĩu ũkanjagia kuga, ya yu ya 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 yu ya. Tondũ ũrenda kũng'ang'ana ũhiane ta mwana ũcio. Handũ ha ũmwĩre wewe, ndũkanjarĩrie kĩnyamũ kĩu. Atumia arĩa makunyaga ngunyũrũ ya haha, tũgakunywo, nĩ kana makunyirwo ngunyũ ya haha. Mundu wa kunyurwo ngunyũ haha tone ĩrĩa haha ĩrĩa rũkunyo rũrĩa mũndũ ekĩragwo rũkunyo nĩ rũkunyo ũguo ũkathiĩ ũgakũra ritho rĩothe rĩkauma nja na agũcũthĩrĩrie one kana nĩ ũkũrĩra ũguo ũkiuma hau ũrathiĩ ũgĩkaga ũguo nĩ rũkunyo rũrĩa wathecwo atumia acio makunyanaga rĩ mathire kũ mũrĩ akua na nĩkĩ kĩatũma ciana cianyu cimũremere ta imagine rĩu nĩ atumia igana mararera tũcũkũrũ toya guoko na igũrũ wakwa wĩna gacũkũrũ gwaku tũigana tũigana na nĩ gũtigĩrwo tigĩirwo mũgũtigĩrie kũ tondũ ndoĩ ndoĩ rũkunyo rugaga atĩa nĩkĩo agũtigĩire we wĩra waku nĩ kũrera wĩra waku nĩ gũthiũrũrũka kanitha ka warũingĩ ũgathiĩ kathoreki ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ũgĩcaragia irio cia gũthiĩ kũhe ciana ũtaciarĩte mwathani agocwo ĩ hihi mũthĩ ndamũhunjĩria ũru tũcokererei ngai ĩra mũcio mwĩnake rekei tũcokerere ngai rekei tũtigane na maũndũ maingĩ tũcokei magomana-inĩ twĩte ngai na nĩ egũtũigua tũcokei magomana-inĩ ma ngai ithuĩ akũrũ nĩ ithuĩ tũkũhota gũcokia bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩire ithuĩ akũrũ twambararia ngai ngai nĩ egũtũrũngĩra ciana twambararia ngai ciana citũ nĩ ikũrathimwo twambararia ngai bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa bũthi bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa kĩrathimo bũrũri witũ mahi nĩ ũkũgĩa na mahiũ bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa na ũtonga ũtonga tũtangĩnina tũtikathiĩ tũkũhoyahoyaga irio nĩ njiguaga ũru mũno atĩ mũtumia mũtumia tondũ mũkũrũ okĩte kwara raini gũkũ atĩ arenda kabagiti ka mũtu ngakĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ wara ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ rĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ tũgacoka tuonane nawe mweri ũngĩ mũthiru mweri ũcio mwothe mũthiru ũkũrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩa kĩ makũmbĩ ma njĩra-inĩ kamathire kũ mwathani agocwo tondũ nĩ ndakũnengera kabagiti ka mũtu ũmũthĩ rĩ oke na oke ũcio ũngĩ ũkũrĩa kũ kana rĩu ningĩ ũgũthiĩ kũngĩ ũthiĩ kwa mũndũ ũĩ kũnyarara rũrĩrĩ rũrũ rwitũ athiĩ akũnyarare athiĩ akũrume agwĩte nyinyi ni mtu wa kuombaomba wewe ni mtu bure mwathani agocwo toya guoko waku na igũrũ ĩra ngai uga ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ ndoya guoko gũkũ na igũrũ nĩ ndagũthaitha ũnjigue tu nĩ ngũhĩtĩirie nĩ nyumĩte moko-inĩ maku nĩ nyumĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku niĩ ndĩ mũndũ mwaganu na irĩra iria ndĩ nacio nĩ ciakwa ngoma na nĩ ndahera mehia makwa nĩ ngũkũhoya tu njokerera na nĩ ngũgũcokerera nĩ ngũgũcokerera nawe ũnjokerere ũndathime ta ũrĩa warathimire maithe maitũ ũrathime bũrũri ũyũ ta ũrĩa warathimire bũrũri witũ wa tene na nĩ tũgũtũrĩra mũndũ nĩ auge amen mwathani agocwo verse 4 ningĩ ngĩigua mũgambo ũngĩ umĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ inyuĩ andũ akwa umai kũrĩ we nĩgetha mũtikagwatanĩre na mehia make umai kuma mĩtugo ĩyo mĩũru mũtikanyigwatanĩrio na mĩtugo ĩyo nĩ mũgambo ũrauma na igũrũ atĩ mwetheme maũndũ marĩa mangĩtũma mwage gũikara wega-inĩ wa ngai mũtigane na irĩra iria cingĩtũma mwage kũnyitanĩra na ngai athuri mũcoke boi-inĩ athuri mũcoke magomano-inĩ ma njĩra na inyuĩ atumia mũrute ũrĩa wamwarutaga nĩgetha kĩrĩra kĩa ngai kĩrũgame na bũrũri wa ngai ũcoke harĩa wagĩrĩire tondũ ũyũ nĩguo bũrũri ngai amũrĩte wa gũcokia kĩrĩra kĩa ngai ũyũ nĩguo bũrũri na ngai aratuga mũhere mehia nĩgetha atherie bũrũri wanyu na nĩguo arauga atĩrĩrĩ ningĩ ngĩigua mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ inyuĩ andũ akwa umai kũrĩ mũndũ ũcio umai kũrĩ irĩra-inĩ icio umai kũrĩ mĩtugo-inĩ ĩyo ya waganu umai njuko-inĩ umai kũrĩ maũndũ ma kũhotomithia andũ arĩa angĩ umai irĩra ciakwa ngoma umai njuko na mĩhahe umai rũmena na rũranyararano umai kũnyarirana kũhũrana umai Endanai, pendaneni, mukae kama watu wa jamii moja. Pendaneni, mukae kama watu ambao wanaelewa kunaenda wapi, maana huyu Mungu anatupenda. Mukorino niguo twitanira ratwitanira tondu wa kihingura kanua gothe. Akitumurire kanua riu no gutwitanira ratwitanira ati mume kuu mutige kugwatanira na mehia ma andu acio, mehia make, na niguo mutikae kwamukira mithiro yake. Mutikae gwika atia? Kwamukira mithiro yake, tondu ni guthira arathira. Ndamwira atia? Uthamaki uria wa kunyarira andu umuthi uyu ni waharũrũka thi. Mwathani agocwo. Mothamaki maria matũrĩte mahotomithĩtie andũ, mothamaki ma ũtunyani, mothamaki ma wenji na ũkuri, wothe nĩ meka atĩa? Ũthamaki wa ngoma nĩ wamomoka. Kenya ũthamaki wa ngoma nĩ wamomoka. Nĩ kũndikĩrĩa tũrandikĩrĩa ũmũthĩ ũyũ atĩ ũthamaki wa ngoma gũkũ ndũrĩ na hinya rĩngĩ. No rĩu rĩ, wagũithio nũ? We nĩ umĩte kwa ngoma nĩgetha uge ũthamaki wa ngoma nĩ wagũa. Mwathani agocwo. No nginya twĩrire Ngai, no nginya tũgarũrũkĩre Ngai nĩgetha twĩte Ngai ũyũ tume mũthamaki-inĩ wa ngoma, nĩgetha Ngai ahande kĩrĩra gĩake, ahande mĩtugo yake. Verse 5, ahande njĩra ciake, ahande mĩgambo yake, nĩgetha twatua kũrũgama ũguo twaria kiugo kĩmwe na gĩkaiguĩkana, twaria mũgambo ũmwe ũguo kĩrĩa mũtĩ ũkagwa, twaria mũgambo ũmwe ũguo maroho marĩa matũmĩtwo gũkũ gwitũ makaharagana. Mwathani agocwo. Nĩ tũhũrĩrei Jesu karũhĩ kega, tũhũrĩrei Jesu na hinya. Ũcio nĩ cimo mũrahũrĩra, hũrĩrai Jesu rũhĩ. Ta ũcũthĩrĩrie mũndũ ũtarahũra, ta mũtige, ta cũthĩrĩria ũcio ũtarahũra, ũmenye ũcio nĩwe ũkoragwo arĩ mũrogi. Ta cũrĩra Jesu rũhĩ. Ta rora ũrĩa ũtarahũra rũhĩ, ũtarahũra na hinya, ũmenye ũcio nĩwe ũkũrĩaga, ũcio nĩwe ũgandĩire gĩthitũ. Hũra na hinya, na hinya. Asante. 5. Nĩ gũkorwo mehia make rĩ, nĩ meiganĩrĩire magakinya o igũrũ, nake Ngai nĩaririkanĩte mawaganu make. Haiya, atĩ mehia make meiganĩrĩire, makeiganĩrĩra, makeiganĩrĩra magakinya o igũrũ, nake Ngai rĩ nĩaririkanĩte mawaganu make. Ngai nĩaririkanĩte mawaganu ma atumia na athuri. Ngai nĩaririkanĩte mawaganu ma anake. Nĩkĩo aroka gũtwĩra atĩa? Tũgarũrũke. Nĩateharĩirie gũtũgarũra. Huyu Mungu yuko tayari kutubariki. Huyu Mungu ako tayari, anasema niko tayari kusafisha nchi yenu, niko tayari kuiunganisha, kuiregesha katika mipango yangu. Huyu Mungu yuko mahali hapa. Ngai ũyũ e haha, ona mũthuri ũcio acũnga, mwĩre Ngai arĩ, ta mũhutie mwĩre ona wacũnga Ngai arĩ o gũkũ. Ona wacũnga, mũhutie ũcio ũracũnga, mwĩre ona wacũnga Ngai e gũkũ, araika ake me gũkũ, roho wa Ngai twĩ naguo gũkũ, nĩ ũgũthamaka kuma ũmũthĩ ũyũ. Twaneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ ma Ngai. Enji na ekuri, ahoi a ngoma, ahoi a mĩhianano othe nĩ twamaharagania, nĩ twamunya ũthamaki, bendera ciao ciothe tacimunyei, tacimunye. Yes, tũmunye rĩngĩ. Shaitani etagwo atĩa? Shaitani etagwo atĩa? Nĩ twamunya shaitani, nĩ twamunya shaitani kuma bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ndũkathwo nĩ ngoma rĩngĩ. Hai, enda utoe hiyo kitu, si unajua? Utoe hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Shaitani eko atĩa? Tathio mere maingĩrie na kũu, ingieni na huko ndani. No mere marute nyamũ icio mekĩrĩte hau, ndigũcienda gũkũ. Mwathani agocwo. Atĩ shaitani etagwo atĩa? Okaga gwĩka atĩa? Okaga kũmunya, Okire gũtumunya agĩtũnyarira nĩkĩo tũtarĩ thayũ. Ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ atũcokeria thayũ witũ. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ atũcokeria kĩ? Thayũ witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ twĩna thayũ wa Ngai. Mũtikĩhũrĩre Jesu rũhĩ. Verse 6. Mũhei o ta ũrĩa araheanaga, mũrĩhei maita merĩ na ũrĩa arekĩte. Ũcio ũrakũnũhaga mũcokeriei mawaganu make. Ũcio ũrarũaga nawe mũcokeriei ma kĩrĩa maũru. Rekei tũthome ibuku rĩa Ayubu ĩmwe, Job, the book of Job 1, nĩgetha ngũbundithie nĩ atĩa mwagĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa tũkwambĩrĩria gwĩka kuma rĩu. Mwathani agocwo. Ibuku rĩa Ayubu. Nĩ mũrakenio nĩ wĩra ũyũ? Arĩa matumaga ciondo ici toya guoko na igũrũ. Thank you. Ngai nĩ amwĩkĩte maũndũ mega mũno ma magegania. Nũ ũngĩ ũtumaga kĩondo ũngĩenda gũkorwo agĩtuma kĩondo? Oya guoko na igũrũ biũ. Nĩ ũrona mũtumia ũrĩa wĩna nguo ya yerũ? Ta rũgama, toka kana haha gatagatĩ. Etagwo Jane. Mũndũ ũkwenda kũjoini timu ĩno atumage kĩondo. Mũtumia mũniaru. Ona airĩtu. Airĩtu, airĩtu oyai moko na igũrũ. Girls, young ladies. Rĩu ũrarega kuoya, unakataa kuchukua na wewe ni mtoto. Inua mkono juu young girls, kama unataka kujiunga na hii timu ya kufundishwa ujue kushona chodo. Jenny ndio ule pale mnamuona, huyu ametuwekea magogosi kwa kichwa, unamuona. Sasa huyo mumuone, ujiandikishe hapo ndio upatiwe kazi hii. Hawa mama wanakula vizuri, sema wanakula vizuri. Hii kiondo moja tunauza kwa, hii kwanza nimeuza shilingi 5,000. Sasa hawa Januari mnahama. Januari mutigokoma. Aya icio ndo mutigokoma maratathi-inĩ rĩngĩ. Kanyũmba, tũnyũmba nĩ tũrarĩkire. Hallelujah. Mutigokoma maratathi, mũgũkoma kũndũ, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ nginya ndũrĩthiaga nja atĩ kabata. Ũrĩikaragĩra handũ ũgaikara ũhorerete ũgathoma ngathĩti. Okay. Mwathani agocwo. Ayubu. Mlisikia hawa watu hawajasikia? Job. Ayubu 1. Bũrũri-inĩ wa Uzi. Bũrũri-inĩ waku? Tuge bũrũri-inĩ wa Kenya. Tiga gwĩkĩra Uzi. Bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kwarĩ kĩ? Nĩ kwarĩ mũndũ watũire kuo wetagwo Ayubu. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke. Athuri mũthikĩrĩrie. Ũcio arĩ mũthuri. Mũndũ ũcio ndarĩ kĩ? Ndarĩ ũcuke. Ningĩ arĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Icio nĩcio quality cia kĩ? Cia mũthuri wa rĩu ũrĩa tũrenda. Na rĩu athuri aya nĩ tũkuoya gĩcamio, ma nĩ tũkũmũhũra, nĩ tũkũmũcamũra nginya mũcoke raini. Kana nĩ mũgũtwĩtĩkĩria mami maitũ athuri aya tũmahũre macokie mau tũmũrutũrũre kũrĩa marĩ nĩgetha meke atĩa? Matũcokie mũbango-inĩ wa Ngai. Ũyũ nĩ etĩkĩra rĩu. Akauga atĩa? Ni nini hiyo mami? What is that? Nani amekwambia ulete hapa? Nani amekwambia? Wacha hapo na uende. Na usirudi hapa tena. Bũrũri-inĩ wa Uzi nĩ kwarĩ mũndũ watũire kuo wetagwo Ayubu. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke, ningĩ arĩ kĩ? Mũndũ mũrũngĩrĩru. Nĩetigĩrĩte Ngai. Arĩ mũndũ ũtarĩ kĩ? Reke tũthiĩ hamwe kahora. Reke tũthiĩ kahora. Nĩ mũrarora? I don't want movement. Koki. Stop the movement or get out. Kama watu wametoshea huko, wametoshea, kaeni huko nje pale kwa mlango. I don't want a movement hapa. I'm talking of something very serious. Na nyinyi kumove, mna move. Bũrũri bũrũri-inĩ wa Uzi, nĩwona nĩndĩrahĩngĩcwo. Andũ aya marahĩngĩca nĩkĩ? Tondũ nĩndĩraria kaũndũ ka, ka, ka gũcenjia. Nĩtiko nĩko karahĩngĩcwo. Ugai, Peter erire Jesu erire Peter atĩa? Erire ũ? Ngoma ĩno coka thutha wakwa. Ngoma ĩyo nĩ ĩcoke thutha witũ. Ĩyo ya gwĩkĩra andũ mĩhang'o, mĩagago. Sitaki movement hata moja. Na kama hautaweza kusimama, go kwenda kabisa nyumbani. Mũtigũtũhĩngĩca rĩngĩ. Nĩ ndimwĩrire kwĩ ngoma cia gũkũ mu. Bũrũri-inĩ ũcio wa Uzi nĩ kwarĩ mũndũ watũire kuo wetagwo Ayubu. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke. Tũthome hau. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke. Ningĩ arĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Ndarĩ kĩ? Number 1, ũcuke. Number 2, arĩ mũndũ nĩetigĩrĩte Ngai. Number 3, nĩetigĩrĩte kĩ? Nĩetigĩrĩte Ngai. Number 4, nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũnene. Number 5, nĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩno ĩcerire gũkũ? Toyai moko na igũrũ, moko merĩ, moko merĩ. Nĩ ndohorithie ithitũ iria ciĩ nyũmba ĩno ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya. Number 4, nataka na verse 5. Musibadilishe mpaka nikwambie. Nĩ tũkũingata gũkũ. Gĩkĩ no nginya njarie. Ona meka atĩa? No nginya twĩke atĩa? No nginya twarie. Na maremwo tũkuoya Bibilia, tũkĩrĩ na Bibilia citũ. Number 5, maugaga atĩrĩrĩ, nĩetigĩrĩte Ngai na agethemaga maũndũ marĩa arĩ mwĩthemi maũndũ marĩa moru. Ũcio, ĩyo nĩyo quality. Ũguo nĩguo mũthuri abatiĩ gũikara. Nĩ tũrahurutana rĩu hau atĩ mũthuri agĩrĩirwo kĩ? Mũndũ ũcio ndarĩ mũthuri, ndarĩ ũcuke. Athuri nĩ mũrathikĩrĩria? Athuri nĩ athuri nĩ ũcio ũretĩka ĩĩ? Nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio wetĩka ĩĩ? Rĩu nĩwona nginya matiũĩ gwĩtĩka. Mũthuri etĩkaga ũĩ na mũgambo na mũrurumo, ti gwĩtĩka ĩĩ ĩĩ ũ ĩĩ ũ nĩ atumia. Mũthuri ũcio ndarĩ kĩ? Ndarĩ ũcuke. Ningĩ nĩ mũndũ mũrũngĩrĩru, ningĩ nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, ningĩ nĩ mũndũ mwethemi maũndũ moru mothe. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa ndĩrenda gũkũ. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa tũkũrũgamia gũkũ. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa ũgũkorwo bũrũri-inĩ ũrĩkũ. Na kwaga ũguo iboko tũkũthondeka nyahunyo mũtatuona. Nĩ gwathũka oro rĩmwe. Verse 2. Gwathũka oro rĩmwe buthu. Rĩmwe mũthuri agĩoka gwaku akwĩra, niĩ ũrĩa, niĩ hũrĩtwo nĩ nyanake. Nĩ ndĩraigua kũgana ndingĩhota gũikara thĩ. Ũmenye nĩ kũrũngwo arũngĩtwo. Niĩ nĩ ngũmarũnga, ndĩkĩrĩ mũndũ mũru niĩ. Ayubu arĩ na ariũ mũgwanja, ta ũũ ũthikĩrĩria biũ. Ayubu arĩ na ariũ mũgwanja na airĩtu atatũ. Ariũ kĩ? Na airĩtu aigana? Tũthiĩ verse 3. Ningĩ nĩ arĩ na ng'ondu ngiri mũgwanja, ngamĩra ngiri ithatũ, ndegwa cia kũigana kuohwo macokio 500, na ndigiri 500, na arĩ na ndungata nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio nĩ mũgiĩki? Rĩu ta imagine wĩ gũkũ mũthuri na atumia me gũkũ mokĩte kwara raini na ũkĩte kwara raini. Nĩ ũranyita kabica kau? Kĩu nĩ gĩtige conoko gĩkĩrĩtwo bũrũri-inĩ. Mũthuri ũyũ arĩ mwendi Ngai. Arĩ na ngamĩra 7,000, ng'ondu 7,000, ngamĩra 3,000, ndegwa 500, ndigiri 500, na arĩ na ndungata nyingĩ. Andũ mamwĩtaga mwathi witũ. Andũ mamwĩtaga kĩ? Ĩ mwathi wa ma, ti ta njangiri ĩngĩ ndĩronire na haha ĩkĩharũkia andũ na gũkũ magũrũ-inĩ make atĩ nĩ ũrĩnjathĩkagĩra. Ĩ nĩguo mwathi wakwa nĩ ndĩgwathĩka, akũharũkĩtie na gũkũ. Ũcio nĩguo twĩtaga ũhoi wa ngoma. Na arĩ na ndungata nyingĩ mũno, nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe mwena wa irathĩro. Ũguo mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũthamaka, tondũ mũthuri nĩ mũthamaki. Athuri, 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 nĩ mwaigua mũrĩ athamaki, nĩ mwaigua nĩ inyuĩ mũbatiĩ gwathana. No mĩtugo no nginya mũgarũre. Mĩtugo no nginya mwĩke atĩa? Mũndũ ũyũ arĩ mũtongu, arĩ na indo, tondũ nĩ mũndũ warĩ mwĩtigĩri. Ũngĩtigĩra Ngai na ũikare ũrĩa Ngai arenda, indo no kũrehwo cirehagwo, tondũ indo nĩ cia Ngai. Indo nĩ ciao. Na Ngai nĩwe ũheanaga, na Ngai nĩwe ũkwendete, na Ngai nĩwe ũkũrathimĩte. Agakiuga atĩrĩrĩ, arĩ na nda ndungata nyingĩ mũno, nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe mwena wa irathĩro. Verse 4. Ariũ ake rĩu haha nĩho ndĩrenda mũnyite biũ biũ ta na athuri nĩ inyuĩ ndĩrarĩria, nĩ mũratega matũ haha, inyuĩ maraigua mamenete, nĩ mũkũmenanga. Ariũ ake nĩ magĩaga na iruga, ariũ ake nĩ magĩaga na kĩ? Na iruga. O mũndũ rita rĩake, ariũ ake mũgwanja, o mũndũ rita rĩake nĩ aharagĩrie iruga gwake mũciĩ. Haleluya. Na nĩ metaga arĩ a nyina acio ao, acio atatũ, magĩthiĩ iruga. Nĩho thikũ ici tuga party after party. Mauma gũkũ magathiĩ kwa Njoroge, mauma kwa Njoroge magathiĩ gwa Kĩmani, mauma gwa Kĩmani magathiĩ kwa Mwangi, mauma kwa Mwangi magathiĩ gwa Kariũki. Ciana mũgwanja, ũguo nĩ maruga maigana? Mũgwanja. Metaga arĩ a nyina acio atatũ nĩguo marĩanĩre na manyuanĩre nao. Verse 5. Na matukũ ma maruga ma, ma, matukũ ma maruga macio mathira-rĩ, Ayubu nĩamatũmanagĩra moke nĩguo amatherie. Marĩkia gũthiũrũrũka kũrĩa, kũruga na maũndũ marĩa mothe, Ayubu nĩetanaga ciana ciake nĩgetha eke atĩa? Oke amatherie. Ĩ nĩ mwanyita kĩrĩra kĩu? Ũguo mũthuri agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gwĩtaga ciana ciake kaingĩ kaingĩ, gwĩtaga ciana ciake kĩ? Kaingĩ kaingĩ, nĩgetha ũgaciarĩria kiugo kĩa kũmatheria na kiugo gĩa kũmarathima. Na mũtumia nĩ mwana waku, ũgĩta ciana ciaku ũgeta nginya mũka. Ĩni na inyuĩ atumia mũgatiga gũkayakayagia athuri, we nawe rĩ no gũtũgia ũratũgia ĩ, ona ndũkareka tũhurũke. Atumia na kũrĩa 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 kwa Mawanjikũ na kũrĩa kwa Mawangũi, atĩ akameta nĩgetha moke nĩguo amatherie. Nĩokagĩra rũcinĩ, nĩ mũrathikĩrĩria athuri? Nĩokagĩra rũcinĩ tene akaruta igongona rĩa njino nĩ ũndũ wa ũmwe wao, ĩ ciana icio ciake mũgwanja, nĩ ũndũ wa ũmwe wao, tondũ eciragia atĩrĩ, no gũkorwo ciana ciakwa nĩ ciĩhĩtie ikaruma Ngai na ngoro. No ũkorwo hihi ndamatheragia nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, to no ũkorwo hihi ciana ciakwa nĩ ciĩhĩtie cikaruma Ngai na ngoro. Arutaga igongona nĩ ũndũ wa ũguo gwĩciria ciana hihi no cikorwo cihĩtĩtie, tondũ ndendaga kĩndũ kĩngĩtũma morano na ndũgũ ya Ngai. Ũguo etaga ciana ici o rũcinĩ, marĩkia iruga magoka o rũcinĩ, makarĩrio, magatherio, akacoka akaruta igongona rĩa njino. Nĩ mũraigua athuri? Nĩ mũraigua athuri? Aya nĩ tumanirwo aya. Mũnjigue kana mwage kũnjigua, niĩ nĩ ndamwe. Nĩ ndeka atĩa? Athuri a igũrũ. Athuri a goko na igũrũ. Maroria thĩ ĩngĩ atũkĩte mamerio nĩ thĩ na kũu ĩ. Mehererio aibu ĩno. Haleluya. Ũcio nĩguo warĩ mũtugo wa Ayubu wa mahinda mothe. Ũcio nĩguo mũtugo wa mũthuri. Mwathani agocwo. Na arĩa makuĩrĩirwo, arĩa matarĩ na athuri, we nĩwe mũthuri. Ũkoya kĩhĩĩ gĩaku kĩrĩa gĩkũrũ, ũgagĩtua mũthuri nyũmba ĩyo, gĩkarutaga magongona ma mũthuri. Nĩ mũranyita? Verse 6. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Nĩ njũĩ nĩ mũmboekire mũno, no rekei ndĩmwĩre ma. Hamjaboeka? Pigia Yesu makofi basi kama hamjaboeka. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe araika nĩ mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nĩũrona kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri ũyũ arute magongona maya? Tondũ araika magĩthiĩ ũguo rĩ, nake Shaitani na kĩherehere arĩ hau. Nginya Ngai akĩmũria uma kũ? Atĩ nyuma na gũkũ, ndathiĩ ũũ, ndathiĩ ũũ, ndathiĩ ũũ, ndeka atĩa? Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũgitĩre ciana citũ. Tũrũgamei na magũrũ maitũ. Rũgama tu onokorwo ndũngĩhota kũrũgama. Atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũgũcokerera Ngai na nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Athuri, nĩ ngũhoya tu o harĩa ũrĩ ũhoye mũhera kũrĩ Ngai. Watu wote wasimame kwa miguu yao. Let us all stand up, up and standing as we bless, as we bless. Ndĩrenda twambe tũgĩe na ihoya. Atumia, mũhingũre kanua kanyu. Ndĩrenda ũgĩe na ndagĩka ithatũ cia kũhoera athuri, dakika tatu ya kuombea wazee. Waombee tuwasimamishe wazee, tukue na wazee watatu hapa, tuwakue kama example. For example, we mzee kijana, mzee kijana, mzee kijana kuja, na wewe mzee, na wewe kuja, wewe, wewe, nyinyi watatu hivyo kuja. Mzee Mkolino, mzee Kolino, mzee Mkolino, Mkolino ega. Wazee wa Kolino wako hapi wakuja. Wona muthuri Mkolino hakuhi nawe mukunyo mwire ni woretwo. Onokorwo ni mundu yang, to nginya akore mukuru. Onokorwo ni mundu yang, uka haha kijana. Kamwana gaka, gaka niko kamwana gakwa karia gakuru. Gaka. Gaka niko karia gakuru. Rugama baba. Rugama haha muku. Mutiukange. Ukangai. Wewe mwanake. Kada wewe mutumia. Rugama iha. Dada atumia othe. Wanawake wote munyoshe mikono hapa. Na kama kuna mzee ako karibu na wewe umunyoshe mikono. Aria mwe hakuhi na athuri, mugaruruke kuri athuri acio wanyoshe mikono yao. Sasa nataka muinue tu, fungua kinywa chako, hungura kanua gaku. Warie kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya. Aya, nyosheni mikono wale wako hapa mbele, nyosheni mikono. Kama kuna mzee karibu na wewe mnyoshee mikono. Sasa ufungue kinywa chako. Nena tu neno, aria tu kiugo tu. Aria tu ira Ngai baba, ririkana athuri aitũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kũrũgamio na kĩhoto. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kũrũgamio wĩna anake, anake anini na anake anene na athuri. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara athĩnjĩri arĩa marĩgũthĩnjagĩra Ngai. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara andũ arĩa marĩũkaga na magongona mao na ũkamaigua. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kuohorithio kuma moko-inĩ arĩa meheririe athuri kĩrathimo-inĩ gĩaku. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara athuri aitũ macoke boi, macoke kĩrĩra-inĩ, macoke magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha matuĩke a kũrathimwo rĩngĩ. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru. Nasema ni asante maana wewe ni Mungu. Leo umetufundisha jinsi tunavyostahili kuishi kulingana na mapenzi yako. Mungu, nimeleta wazee hawa mikononi mwako. Wamesimamia wazee wote wa taifa la Kenya na Afrika nzima. Maana umeleta ufufuo, na hawa wazee walidunishwa na wakaondolewa kwenye mikononi mwako. Ndio kwa maana hawana sauti tena, hawana nguvu, maana waliitwa shetani. Waliitwa ni waabudu wa shetani. Walipozungumzia kuhusu tamaduni zao, waliambiwa ni waabudu wa shetani. Walipoendeleza kazi zao kuabudu, walipokuwa wakikuabudu, waliambiwa waachane na hayo maneno, maana ni ya kishetani. Mungu, maana wewe ndio ufundisha watu. Ninajua hayakuwa ya kishetani, Yalikuwa mafundisho yako. Wewe ndio uliwaambia jinsi ya kukuja katika nyumba yako. Sasa na kutoka sasa na kwenda mbele, na kuomba uwapatie ufunuo mpya, uwapatie kifunguo kipya, uwapatie maelezo mapya na maelekezo mapya. Wazee hawa wasimamishe utukufu wako. Wazee hawa wainue madhabahu yako. Wazee hawa wainue njia zako. Kama sasa hivi umetupatia baraka za nchi hii, umetupatia maongozo ya nchi hii, umetupatia ufalme wa nchi hii, kutoka sasa kwenda mbele nchi ya Kenya imebadilika. Maana maongozi yote ya kishetani yameporomoka, minara yao, ashera zao na madhabahu zao zote zimeporomoka, za Freemason na makanisa ambayo iliinuliwa kwa njia ya kifreemason ya waganga, warogi na Illuminati, yote imesambaratika. Na hawa wazee sasa wameinuliwa tena, wazee sasa wameinuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako utasimama katika nchi yetu. In Jesus name we pray. Asante, pigeni Yesu makofi. Endeni mukae chini. Endeni sasa mupumzike. Hiyo kitu imeandikwa katika ulimwengu wa kiroho itafanyika. Nchi yetu itabadilika. Sema nchi yetu itabadilika. Kwa hivyo nataka, nimemaliza mahubiri yangu. Mmefurahi? Nimwakena. Nimwakena. Niko mucokeria athuri boy. Una inyu mwathikire athuri. Nĩ mwanyitwo atumia? Mwathikire athuri na muhe ciana cianyu cia airĩtu kĩrĩra. Waigua? Mwathikire athuri na mucoke muhe ciana cianyu cia airĩtu kĩ? Na kũrĩa watonyire ũgĩkoca ngiri waku mũtumia, ũthiĩ ũhere mehia macio. Na ũcokerere nyũmba gwaku, na ũcokerere ciana ciaku, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũrathima. Mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩa waigua nĩ arakara oya guoko na igũrũ. Halo. Bwana asifiwe sana. Chakula iko tayari? Yeah? Asanti. Sasa mtawazafu ama watanini? Equation iko sawa mkiangalia na namba na equation. Yeah? Ama italete yeah? Equation. Sijui kama unanielewa. Mwe? Tuko sawa sisi zote. Tutafurahia sisi zote. Ama ni changamoto. Nayo uyu utuike mutugo witu mweri wa 10 tariki 12 hingo ciothe December ni turiukaga tukarianira. Hingo ĩngĩ nĩ tũgakorwo kũndũ kũnene. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgakorwo kũndũ kũnene na mũgoka na ciana cianyu. Na mweri wa kana Ngai atũkinyanĩria hingo ya Pasaka no tũgoka kũndũ kũrĩkũ? Tũke ningĩ tũkũngũĩre kĩ? Tũkũngũĩre Ngai. Nĩgetha tũkarora tuone kana athuri mekĩte atĩa? Kana nĩ magarũrũkĩte. Na mwana mũthuri ũrahĩtia mũkahũrĩra thimũ nĩ ngũtũma na jeshi. Nĩ na jeshi gĩkothi ndĩrathondekire. Athuri othe no nginya marũngwo macoke raini na maga kũrũngĩka nĩ tũkũrũnga. Ona arĩ mũkũrũ nĩ tũkũkũnyua kĩboko. Tũtigwĩtĩkĩra. Ũkoraga mũthuri mũgima wa mĩaka 80 harĩa rũgiri-inĩ, airĩtu mĩrĩkuo marahũra harĩa, nake akaruta mũtong'i wake akanjia gũthuguma hau. Ũkarigwo kwathiĩ atĩa rĩu? Gwathiĩ atĩa? Gwathiĩ atĩa ũguo? Andũ nginya makora maitho na nĩkĩo ũrona airĩtu gũkũ marekĩra maitho mana. Tondũ nĩ morire, tondũ kĩrĩa aronire nĩ aramakire. Nĩ ti ũru. Huyu msichana anashindwa, huyu no pastor. Ni pastor. Habari yako, unaitwa nani? Mary. Mary nani? Ndunge. Ndunge. Nada. Naito. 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 Umefurahia mahubiri hayo? Bado mimi ni pastor. Nĩkũrigwo mararigwo gĩkĩ nakĩo kĩahunjio gũkũ nĩ kĩrĩkũ. Nĩ tũkwĩbanga, rekei ndĩmabange rĩu. Tutajipanga pale kuna chakula. Nĩ tũkũrĩa wega tũhũne. O mũndũ ahũne, nĩtiguo? Ũcoke wakwa he kamũtu gekuoneka ũkue kamũtu. Ũthiĩ ũkarĩre mũciĩ. Na kamũtu kau nĩ ndakahoera. Atĩ wathi kũrĩa kĩanjie kũkururia mwĩrĩ waku, gagĩkũririkanagia Ngai, gagĩkwĩraga mũtumia na mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa thĩinĩ wa Ngai. Hello. Waziri, walitoa? Walitoa? Waambie wakuje kama wametoa. Hapa si Amerika. Mtu asituletee mambo ya Amerika hapa. He rwĩmbo rũinagwo ĩ. Jeni, he rwĩmbo wainĩte haha rũinagwo atĩa? Rwa Gĩkũyũ. Naweza kumbuka. Hebu mpelekee microphone pale. Atukumbushe sasa. Mambo. Sasa. No acio na ihĩ ciakwa. Ciauma Amerika thaa ici. No ciuma na nyamũ matũ. Najua hapa si Amerika, hapa ni Kenya. Sasa hapa hatupendagi hizo vitu. Tunaelewa? Yeah. Huyu anaitwa Danstan Wanyoike. Na huyu anaitwa Samuel Waruike. Huyu ndio Dora, Waruike Dora. Sawa sawa. Huyu niwe mukuru. Akoragwo Amerika. Arutaga jeshi ya Amerika na mũndũ metagwo ni FBI ama ni nini? Intelligence ya America. Intelligence ya America. Arangĩraga thũngũ. No ũyũ atwarithagia ndege. Mtawasalimia. Praise God. Praise God again. Kwa majina again naitwa Sam. It's a pleasure seeing you over here, and it's a pleasure ku Okay, nafurahi kuona dad akiwa hapo hivi, and like mkikuja kumsupport and being there for him. So I appreciate you, na nawapenda, and I hope to fellowship with you again. Thank you. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Dan. Nimefurahi sana kuja hapa. This is my, I think, third time kuja hapa. And I napenda venye nawaona nyinyi wote hapa mkisupport dad. It's a blessing, and I'm happy to be in this family, honestly. Na leo, like, tumekuja tu to support dad as much as we can, and seeing your faces and seeing everyone happy, eating, enjoying with dad's pleasure, it's a blessing. Na Mungu abariki na hiyo. Asante. It's a blessing. Dad is supporting dad. It's a blessing. Nasi yako wapi? Okay, sawa. Niki, salimia na mzee. Oyo, oyo no, oyo no wale wa stadium. Stadium, lakini very good. Very good. Very good. Aria githũngũ. Thank you. Very good. Yes. Wapigwe picha. Njia za kuomba kitu ni mingi sana. Mzee alikuwa anataka picha. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Enda mukasavu watu pale. Enda pale musavu watu pale. Sawa. Thank you. Ndimwiraga ndĩ ciana nyingĩ mũkaga gwĩtĩkia. Yeah? Alijua hiyo wimbo? Ngai wa thiku wa Ibrahimu. Amechukua hiyo rhythm? Turugame na iguru. Anza tena, anza tena. Tuanze tena. Ngoja. Tengeneza hiyo rhythm kwanza. Ngoja kidogo atengeneze. Tu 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 tu. Hiyo, hivyo. Abai mutige. Ndira tuine rwimbo rũu tondũ nĩ rwĩmbo rwa kĩgongona tũrũine tũrĩ hamwe tarĩ ihoya. Nĩguo nĩgetha maũndũ marĩa mothe twaria haha matuĩke ma gũkinyanĩra. Na kama uko na miguu yako na ni mizuri, usimame juu. Kama uko na miguu yako, kila mtu aliye ndani hapa na uko na miguu mizuri. Haya, twende. Pole pole tu, hivi, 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 hivi. Mone Thank you Ngai baba nĩ ndakwambararia nĩ ndagũcokeria ngatho athuri moe moko na igũrũ atumia manĩrĩrie kĩrathimo. Baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndauga ũrĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. We nĩwe mũthamaki wa athamaki, we nĩwe mũtugi wa atugi, we nĩwe ũrathimaga ciana ciaku na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku. Nĩ ndakwambararia rĩngĩ mũthamaki wa athamaki, we nĩwe ũtũmĩte na ũgatũhe ũthamaki ũyũ nĩgetha tũthamake tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku na tũikarage wega-inĩ waku Ngai. Nĩ ndahoya mũhera mehia maitũ na nĩ ndatherithia andũ aya othe mangĩratuĩka marĩ atheru o ta ũrĩa Ayubu atheragia ciana ciake, o ta ũrĩa Ayubu arathimaga ciana ciake Ngai nĩguo ndarathima ciana ici tondũ nĩ wamarehire moko-inĩ makwa. Baba nĩ ndamarutĩra igongona rĩa thĩnjo atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩramahĩngĩte kĩrĩa kĩramagirĩtie makorwo magĩthiĩ kana magĩtherema nĩ kĩehera. Ũthamaki ũrĩa ũratũrĩte ũtũhinyĩrĩirie nĩ watheka. Ũthamaki wa ngoma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ watheka. Ũthamaki wa mahianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ watheka. Atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ baba bendera yaku nĩ ĩkũrirũka. Mũthamaki waku wa thayũ nĩ ekũrirũka. Ũthamaki waku wa thayũ nĩ ũkũrirũka Ngai. Arĩa maranyitana nĩgetha mahotomithie kĩhoto gĩaku Ngai mangĩroharagana, mangĩrothi na mĩri ya mĩkongoe, mangĩroitĩka baba na mangĩroita maĩ marĩ irũtũ, matikanagĩe na mũrũgamo kana kĩrũgamo, magĩe na wagagu na magĩe na guoya, na maikare baba maguohete nĩgetha matikagĩe na hinya kana meciria ma kũhotomithia bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ Ngai nĩ ndawambararia, nĩ ndawaiga gatũũro-inĩ gaku ga kĩrĩma igũrũ atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ mwaki na ũtheri ũthiĩ na mbere na gũkenga igũrũ wa bũrũri ũyũ witũ. Ũkengere athuri, ũkengere atumia, ũkengere anake na airĩtu, ũkengere nginya ciana ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja rĩ, arĩa maumĩte bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, kĩrathimo gĩa bũrũri ũyũ kĩngĩrwo makorwo kũrĩa marĩ, mangĩrotuĩka a kũrathimwo kũrĩa mararutire kamũtu kao, kũrĩa mararutire gacati kao, kũrĩa mararutire mbeca ciao, nĩgetha atumia na athuri aya makene Ngai. Ririkana guoko kũu, ririkana guoko kũu kwaruta, ririkana guoko kũu kwaruta ona akaunti ĩyo yaruta. Baba nĩ ũthamaki-inĩ waku nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũcokeria ngatho. We nowe Ngai na tũtirĩ na Ngai ũngĩ. Baba nĩ ndagwĩta nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ, reke gĩtuĩke gĩa kũhotana na arĩa mekũgeria gũũkĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rĩ, makĩgeria kũrehe njambio rĩ, makĩgeria kũrehe mĩario ĩtarĩ mĩega rĩ, makĩgeria kũhũrithania andũ rĩ, makĩgeria kũrehe ungumania na wenji na ũkuri rĩ, Baba Ngai o ta ũrĩa warũgamire na Joshua ũkĩmwĩra aingĩre itũũra rĩa Ai, ũkĩmwĩra aingĩre itũũra rĩa Gibeoni, akĩmũingĩria matũũra manana, akĩmaharagania, akĩmathina, agĩthĩnja athamaki atano arĩa mahĩtagĩria andũ a Ngai, akĩmaigĩrĩra mũtĩ igũrũ ciongo ciao. O toguo noguo ndauga ũmũthĩ ũyũ, mũndũ ũgokĩrĩra kĩgongona gĩaku angĩrohotomithio, mũndũ ũngĩokĩrĩra kĩgongona gĩaku kana ndungata ciaku baba angĩroharagana, angĩrothi na mĩri ya mĩkongoe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndĩtĩkia. Amen. So praise team, na nimebariki chakula. Sasa mukule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ irio itihoyagĩrwo nĩ kũrathimwo ciĩkaga atĩa? Na tondũ nĩ mwene mũciĩ rĩ, thĩ ndiarathima irio, mũtikĩrĩe, mũrĩe mũgĩe na hinya, mũrathimwo na mũgĩe na indo cia kũgĩa cia kũhe andũ arĩa angĩ, na mũtuĩke atana, na kĩrĩa kĩraiyaga indo cia moko-inĩ maku rĩ, gĩothe nĩ gĩthenge. Mĩbango yothe ya ngoma igũrũ ya ciana ciaku rĩ, na rũciaro rwaku rĩ, mĩbango ĩyo ya kĩharagana, atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ rĩ, kĩhoto kĩa Ngai gĩkoragwo nawe, ũhotani wa Ngai ũkoragwo nawe, harĩa hothe ũrĩthiaga ũkamũkagĩra tha cia Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Ĩ nĩguo. So that is good. Weka chini sasa. Enda mpange chakula. Nimeomba. Enda, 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 enda. Unataka nini? Watasafu aje? Si wanaenda pale? Hawaendi? Oh, basi wapi? Habari zenu? Mko salama? Asanteni kwa kuja. Kama tungepika mkokose kukuja, ingekuwa makosa. Juu tungekosa mahali pa kupeleka chakula, si ni ukweli? Kwa hivyo karibuni sana na Mungu awabariki. Aya, washirika wetu wote mwende pale nyuma, kila mtu sahani mbili. Hawa wazee niliwaambia ndio wadosi wetu. Hawatakuwa naamuka kupanga laini. Kila mtu aletewe chakula mahali yako. Kwa hivyo mpange laini pale nyuma muwachukulie chakula. Tutaanza ile kona. Ushers, chakula iende kule, ianze kule fired ikikuja hivi. Na hakuna kuruka. Siweki microphone mpaka mpewe chakula nyote. Haya. Mkae hapo, naenda nayo. Mnaiba mafini wa kula kaeni. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina Yesu ni chakula ianze kukuja na huku. Njia ni hii. Ushindi wa Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea. We chakula kila mtu sahani pilipili. Pande hii. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Yes. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Twayafurahia matendo ya Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunafurahia neema ya Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea matendo ya Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Twashangilia matendo ya Bwana. Jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Ametenda makuu Bwana Yesu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu Bwana Yesu, ametenda makuu, makuu, Bwana wa mabwana, ametenda, tenda makuu, makuu, ametenda makuu Bwana Yesu, ametenda makuu, ametenda mema Bwana Yesu, ametenda makuu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ametenda makuu Yesu, ametenda makuu, makuu, Bwana Bwana, ametenda, tenda tena, makuu, wa wafalme, ametenda, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu Yesu, makuu, ametenda mema Bwana Yesu, ametenda makuu, makuu, tenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, makuu, oh, ametenda makuu, oh, makuu, ametenda makuu, makuu. Shangilia Yesu, Shangilia Yesu, shangilia. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh, shangilia Yahweh, shangilia Yahweh. Yesu, shangilia Yesu. Oh, shangilia Bwana, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh, shangilia, shangilia, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ametenda makuu, oh, makuu, ametenda makuu, makuu. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, makuu. Oh, ametenda makuu, oh, makuu, oh, makuu, makuu. Oh, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, makuu. Oh, ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, makuu. Pokea sifa e Mungu e, Ewe Mungu, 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 unatenda makuu sana e, Ewe Mungu, pokea sifa e Mungu e, Ewe Mungu, pokea sifa e Yahweh, Ewe Mungu, pokea sifa e Mungu e. Ewe Mungu, Oh, hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pokea sifa e Mungu we, pokea sifa e Yahweh, pokea sifa e Mungu we, pokea sifa e Mungu we. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunalibariki jina lako eh. Tunalibariki jina lako eh. Tunaliinua jina lako eh. Tunalibariki jina lako eh. Tunalibariki jina lako eh. Kwenda juu chini eh. Kushoto kulia. Kushoto kulia. Tunalibariki jina lako eh. Tunalibariki jina lako eh. Tunaliinua jina lako eh. Kushoto kulia. Nasema kwenda juu chini eh. Kushoto kulia. Hata hapa tulipo. Hata hapa Kenya eh. Hata hapa Nairobi eh. Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume yeah, yeah. Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume yo, yo. Livume, livume. Livume, livume mama. Livume kwetu sisi oh. Bethel Clouds TV, empowering lives.